Ni migunda iri na riri kionania gya kiyo kia aikari a itura ria Kanjuiri mwena wa Ngorika kaunti ya Nyandarua aria ni arimi a indo itiganite. Kimera giki marimite waru na kumana na mbura njiganu undu umwe na gutigirira ni macira mata uria kwagiriire maragia na maciaro mega. Irio guku ni ciekaga wega muno. Ekemo ni yumaga waru ta ngunia iti oguo. Mbembe nacio ni ciumaga ngunia kuma 50 kana 45. Urimite wega mianka yothe gutire ndi ungiaga irio guku. No kio kia arimi kironekana kurira thi kuona matire na gwakumiriria irio ciao nginyagia thoko-ini kuona barabara ciao ni thuku makiria. Tari waru iria ngethete thaa ici ona itiri rathi thoko imona ni njirigite wiki ino ndirenjire waru ona riu cirio hau itiri iratumwo ni tondu njetereire mundu wa gutuma arauga no barabara ni thukire barabara gutire. Aha tugakora kiragita kimwe gikwamite na ene makiria gugikwamura. Kionania ati ngari cia gukua mirigo itingihota kuingira ituura-ini riri. Undu uria arimi marauga ni utumite makorwo makigurirwo maciaro mao na thogora wa thi makiria. Ungithie barabara uthie uti oguo na uthie bata urore Kanjuiri urore kana guku kirathimo barabara ni njuru biu. Riu nikio urona urimi taru nona waruta ici itumitwo haha. Waruta ici waruta ino ihinda rirari hwera uma 2,500 riu ndaika ino igwite 2,500. Ngari iria iratugirira waru guku aingi magetigira wira wa ni undu wa bara tondu ngari iroka gaikara thiko 3 thiko 4 na ria mwisho waru icio iraumirio ni itinga nginya biae na murimi ararengwo ciringi 500 hari ikonia. Samuel Mwaniki-ini ndereba wa rori na ni aratariria muritu maria makoretwo makigerera hindi ria maragira indo itura-ini riri. Taru kungiura ringi wina guku urirwa na guku no ugecokire akanyiriri ucoke o kiria o mabingu uthie o tumaini na nona riu haha ni hakuhi ni distance nene ugo kubindaga uhuthire maguta nigetha uhote gukiumiria murigo. Bara ici tiragereka riu tuikarite oguo na tutiwe kura tugutwara irio citu. Tuikarite oguo turigo twina thina wa mbeca na tutiramenya kura tugutwara irio riu ciana cierekeire guthi cukuru na tutire turendi irio citu. Na mbiyira maroka nayo gutugurira nayo ethi muno na tukarigwo ni ata tugwika. Hamwe no uguo ni maugite mageragira minyamaro minene hindi iria mundu umwe wao arwara. Biu kwaria mundu arareho ona rutitwo na kuria ni nduthi wi murwaru ugoka wakinya ho kero umi uthie maguru to nginya nduthi ndingiroga marima maya kurohitia guthuthue hanini ona we nduri kundu ngithie. Arimi makiuria thirikari ya kaunti mateithiririe kuona barabara ino ni athondekwo. Ni bururi murathime no tonga wothe uki nyama oro hamwe na iria no Nonathengia ya utongo uyu wothe murimi wa Kanjuiri kaunti ya Nyandarua no gukaya arakaya amu magetha make matihotaga gukinya ndunyu-ini. Ihoya riake riri kuri utongoria wa Francis Kimemia gavana wa kaunti ino kuhota kumwandandurira bara niguo mbeca ciume migunda-ini na ihote kumakinyira mihuko-ini yao. Handũ-ini ha ceceni ya Kameme TV kuma Kanjuiri Nyandarua kaunti, ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.